Curriculum was poorly planned and hastily introduced in schools. Minister wa Githomo Amina Mohamed kuga mutaratara mweru wa githomo kabiriria kutithio wira mwaka wa 2020. Tuna shida. Tuna la kufanya. Aikari ya gicagi ya Kibarage mwena wa Kagemi kuheo notithia mathaa 48 mathame makirikana makite mugonda-ini wa thukuru. Kimuronda hauthi ikihuria irigwe ikiura githie kurira mabati iguru. Aikari itura ria Lakeside County ya Naikuru goikara naho ya gutharikirwo ni ngema irira uma mugonda-ini wa nyamu wa Nakuru National Park. Na Kenya gutarwo marore mirire yao hindi ya mabura ma thigukuo niguo gwithemana na mathina matiganite ta kuongerera uritu na kuhuhita.